Amadu fororire. Ogono wa mukombete kanyamu. Muthuri murata kari ki wagira. Kana renda gucanjamuka. Ndiroria. Uroyekaga ni kuria muoremetwo ukona. Kari ki utubangeire. Na waimana nako. Na nguiti nakoga. Na woka naki. Niki waturehe. Tondu mukiri wa ukaga no horo. No mothe ti njorua cia kothi, mothe ni muthenya wa ndagitari. No tukuaga atia. Geithika. Okay, mwakirikia mukinjira ndikiari. Ndiarikio. Ndiugite. Murega. Kwega fiu. Manyari. Ni mwega. Rĩu no mũraruta wĩra mũno we niyo nani no ndĩraũruta tondũ tũtingĩtiga kũruta wĩra nĩguo nĩ tondũ tuombirwo hena gĩtũmi yes na njokie ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ we mũndũ gwĩtwo Esther Muthoni Esther Muthoni Waroja na mũndũ gwĩtwo Guka Yes. Nĩ ũndũ wa kũhingũra mũrango ndĩkĩingĩre na nĩ njũĩ andũ mararigwo nĩkĩ ũrenda gũtũinĩra ndoka gwĩka no nyine gũtirĩ ũndũ itangĩka na ndĩrenda ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kaũranjirie drama iria ciĩtagwo ni kama cinema ni kama video part after part nĩ twageithĩka tuhe ũhoro na nĩ twageithĩka reke ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũtũrĩte mũtambo-inĩ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ithuĩ twĩ gũkũ na ngũririkanie twĩ kũndũ kũrĩkũ twĩ gũkũ na Kayũ na kamabango ga Saturday ndoka kuga uhoro ndoka kuga uhoro na nĩ wega mũndũ gwĩka atĩa kuga uhoro nĩ tondũ Ngai akĩrĩ mwega na ndoka kuga uhoro uhoro nĩ kuga uhoro ndoka kuga uhoro mwega nĩnjũĩ kũrigĩtwo nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ ũhoro mwega wa atĩ wa thayũ na andũ maumĩre gũtarwo wa thayũ rĩu kũrigĩtwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ tondũ mũndũ kuga ũhoro nĩ kuga mbaya aca rĩu ndoka kuga atĩ wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wa njanjo na ngwĩciria Muthoni wĩ mũira nĩ tũrutĩte wĩra ũcio kĩhenjo ona twanakorwo nawe kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'ania anoka njanjo rĩu we nĩwe ũtakĩrĩ woka no nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mũno ona ngĩmenya ona tigiti nowe wamũrĩhĩire of course arutĩte kũ tigiti no njuke njuge atĩrĩrĩ wĩra ũcio rĩ ti mũthiru na Muthoni ũkĩhe ũhoro nĩ nyarĩrĩ warie wega tiga kwanjia gũcambia atĩ arutĩte kũ tigiti nĩguo njuge atĩ wĩra ũcio ti mũthiru nĩ tondũ twĩtagwo Kameme Kayũ ka Mũingĩ na mũingĩ nĩguo na mũingĩ ugĩte atĩ wĩra ũcio ti mũthiru koguo tũthiĩ na mbere na rĩu Kayũ ka Mũingĩ mũingĩ nĩ warĩtie ũgakiuga atĩrĩrĩ Maniarĩ acoke na gũkũ atwarithie wĩra na mbere ona hatirĩ handũ athiĩte wa njanjo nĩ ndĩ gũkũ rĩu ndĩrona anga gĩkĩ rĩu ndĩ gũkũ na mũthenya wa Saturday nĩ harĩa rĩu ũtũbangĩire atĩ Saturday rĩu Saturday nĩ bangĩte maũndũ manene nĩ tondũ harĩ family ciganona cikoretwo itekwenda kũgweta tondũ twendaga ũndũ ũcio ũgakorwo tũkĩma surprise nĩguo makona gũkũria kĩũria wĩna ũhoro wĩnaguo Saturday niĩ ndĩna ũhoro tũgathikĩrĩria thaa cigana mathaa nĩ ũcenjetie no thinacara nginya thaa ithatũ thinacara nginya thaa ithatũ thinacara nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩguo twambagĩrĩria na ciahanda thaa ĩmwe na nuthu rĩ njanjo ĩkanyitana Kameme Kayũ ka Mũingĩ FM na Kameme TV no tũratwarana na mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai abangĩte koguo ndũraingĩenda gwĩka nĩ andũ mahorere nĩguo macokwo nĩ thayũ na andũ nĩ matwendete mũno Muthoni na koguo mahorere magĩe na thayũ mũtambo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ maikare makĩbanguthaga oro ũguo matigacenjie mekĩre nguru hau nona tondũ Saturday we are on and very on
back with a bang. Amen. Gathogu ni okanini back with a bang. Bang ni kuga atia. Bang le no gukana mururuma munene muno. Na back with a bang. So we thank God. Oh yes. Now I want to thank the management of Media Max. Ne todo ne makoragwo makirora needs ya muthikiriria niki mekwenda. Yes. Anytime. Ona ti horo wigie mbeca. Ni horo wigie kunyitirira ruriri. Na kameme gatithikagiririo no ruriri rwage kutu peke yake, especially Janjo. We have dealt with cases from different tribes. Yes. Maathai, Geithi, Ikaba, na Jaru, Othe, na Baruya, and we thank God. So on Saturday ni mweri kenda. Ni mweri kenda. Mweri kenda tukorwo twi mitambo-ini ni undu wa maundu maria ndeciria ni mahiu muno gakorwo namo. Maundu maria tuhaririirie. No nyoka ege ni yonuraga goka injeru. Ni maundu mahiu muno. Goka injeru. Maundu ma Ngai na miujiza ya Ngai. Family ikinyitana. Na ni ngoririkanie. Ugoka wi mutheru muno please. Tondu waimira hau ni turathie uhiki wa Kamau wa dhahabu. Na ni for the first time. Kaige menyerete gwikira kindu gitagwo semi casual. That's my design. Ukagerageria. Leo ni muthenya ucio gakorwo in a full suit. Yes. Na tai. Na kumenyerera kwaga gukurira muno ndugaitiririe. Ikigeria na kihenjo na gakorwo na tai. Na kendo kali urenda kumutara ati kihenjo nigetha tuthina riri ringi. Nungari no nyende maniare wa mbere ni gucokeria ngatho ni witikira tucabe wira nigetha kiriro kia muingi. Yes. Gikorwo gikihingika niguo na gukimagiria maithori niguo gukoretwo niguo tukarathimiro handu hariku undu ngikienda gukwira maninyari tondu we ndagutuma kwi Nungari akirehe ageni haha moka haha ri niguo ogo ni mundu ringi mundu wao ni orire Nungari gutiri mundu wao urite onao koguo ni atige kurira gukira uri wina thina tondu nyona mundu arire haha no maithori raita kumira na utiri mundu wao urite riu aikorwo ni wararira gukira uri wina thina ri no kumumiriria yare inoka utwariririe no Nungari no nginya rorwo ithano na ni mundu munene na ithano etigarĩtie ndagĩka 10 yare inoka turehe biru undu uria ngwenda kuga ni atiri ni tondu ni ndona tufununu social media agadirathie na kuhihi nie ndi guku uyu muthenya uyu uria twarathire ni undu wa muthenya uyu kindu gitagwo he kindu gitagwo public demand nie ndi guku thaa ithano etigarĩtie